nĩ mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya kaunti ya Embu Lenny Mwaniki, ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ kwĩna aruti a wĩra a ngungo thibitarĩ-inĩ ya Embu Level 5 thutha wa gũtabania icera thibitarĩ-inĩ ĩno. Kũringana na Mwaniki, thirikari ya kaunti ya Embu nĩ ĩkoretwo na mũrigo mũnene wa kũrĩha aruti wĩra a ngungo, akiuga atĩ mĩcara ya aruti wĩra acio nĩ ĩkinyagĩria mũigana wa ciringi mirioni 100 o mwaka. Na twarikia kumatara nĩ tuonire kwĩna issues tubatie ku revisit tondo omani ati nĩ twethere kwĩna maofisa amwe marivagwo na matirikuo kũrĩ andũ makuire mamwe nĩ takwa maritaire na maũndũ mengĩ ma mũthemba ũcio kĩthira after mũndũ akua kana aritaya ndatandĩra kirinwa matireka cleaning up. Mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Embu Steve Mũnene augĩte kamĩtĩ ya budget nĩ ĩrĩkĩtie gwĩka mogarũrũku budget-inĩ ya mwaka wa kĩgĩna wa 2019 nginya 2020, mogarũrũku marĩa morĩtie Gavana Martin Wambora athingatithie. Thibitarĩ ĩno nĩ ĩracukĩrwo ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna, gũkĩrĩkana kũrĩ na andũ makoretwo magĩkungia wara harĩ kũheana kandarathi arĩa marĩkagĩrĩria kungumia mbeca iria thibitarĩ ĩno ĩgaĩirwo. Na ta kamĩtĩ nĩ twetĩtie report iyo kwĩ ma-officers, the chief officer and the CC makĩrega gũtũva the details. Nĩkĩ twaugire nĩ tũkũthiĩ on the ground tũmatare tũiguo tũbate gwĩka mathabu ma kĩthirikari marĩa maringanĩte na aruti wĩra ma thirikari. Maya meyumĩrĩtie thutha wa kamĩtĩ ĩyo ya budget gũtabania gĩikaro kĩa mwanya gĩa gũthũrima ũrĩa kĩgĩna gĩkoretwo gĩkĩhũthĩrwo, kũrĩa amemba a kamĩtĩ ĩyo mahithũrĩtie wanangĩki mũingĩ wa mbeca cia mũingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara.